Thegi ya rũhonge rwa wendia wa mboga, matunda na mahũa nja ya bũrũri gũkorwo raini-inĩ ya mbere harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri. Rĩu anyitĩte rũhonge-inĩ rũrũ nimaikitie mateta ma hathara ĩrĩa ĩraumana na kwaga kũrĩhwo magetha mao makĩria rĩrĩa mendia mabũrũri-inĩ ma Arabu ta UAE. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa FPC Okisegereyo Jepat, rĩu makirie kuoya watho moko-inĩ mao kuona mateta ma arĩmi na endia marehĩrĩria o mũthenya. We would like to list the bad boys from UAE in our website. So we will code them red, deal with them at your own risk. Magakora rĩngĩ nĩ matunyu matinarĩhwo tondũ magũtũmĩra mũndũ matimũĩ, mũndũ agathia koya indo akendia na matua gũkũrũmĩrĩra matingĩmenya mengĩmũruta kũ. Gũkĩrĩ ũguo rũhonge rũrũ nĩ rũhoete thirikari kũgereka thũgũrũ ĩno kuona korwo thĩna ũyũ no ũteithũranwo thoko ya mabũrũri ma Kiarabu ĩrĩ na ũhoti wa kwandandũra magetha ma mũrĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene. The only thing we are selling in UAE is avocado and mangoes and a little beans. UAE is ready for everything: sweet potato, pineapple, beans, peas, avocado. They even told me, why are you not selling your bananas here? You're making noise about bananas into Korea. Muno ni avocado na maembe ithiaga UAE. Kũu nĩ Dubai, Saudi Arabia na mabũrũri macio ma kũu. Na thĩna ũrĩa mũingĩ andũ arĩmi makoretwo na exporters makoretwo makĩgerera ni kwaga kũrĩhwo. Mĩrĩ Waithie Geni nĩ mũrĩmi wa mahũa kuma Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua akĩgweta bata wa gwĩkĩrĩra ikĩro njega cia magetha ma arĩmi. Ũgakora indo cia Kenya rĩngĩ itiramit quality ĩrĩa ĩrendekana, ũgakora rĩngĩ nĩ irĩ irio raithi gũkĩra matunda. Rĩu matunda ma kuma na thĩ iria ingĩ ta South America ũgakora nĩ marendio goro gũkĩra matunda ma Kenya, na thĩna ũrĩa mũnene biũ nĩ gũkorwo quality ya matunda maitũ. Koguo andũ nĩ magĩrĩire kũrora ũhoro wa quality ya matunda. Ningĩ ũhũthĩri wa ndawa na ithimi iria itagĩrĩire nĩ ũgwetetwo ta njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria bũrũri wa Kenya gwĩkĩrĩrwo mĩhĩnga ya thoko, ũguo arĩmi makĩhoywo kũgitĩra thoko ĩno. Kĩndũ kĩrĩa kĩingĩ kĩrarorwo thikũ ici nĩ food safety. Kĩndũ kĩu kĩigĩrĩrwo metha-inĩ rĩ gĩkũrĩtie atĩa, kĩna ndawa ĩngĩtũma mũndũ athũkĩrwo nĩ mwĩrĩ. Kĩrutĩra wĩra nĩ ũrarora maũndũ mangĩ mangĩtũma mũndũ agĩe na mũrimũ ta wa kũharwo kana nĩ ũrarora. So food safety hingo ciothe mũrĩmi agĩkahanda kĩndũ agĩgakũria nĩ agĩrĩire kũrora kana kĩndũ kĩu mũndũ ũrĩa gĩgakinyĩra metha-inĩ rĩ kĩngĩmũthũkĩria maica make atĩa mĩrimũ. Thũgũrĩ ya mahũa, mboga na matunda nĩwe ĩtongoretie harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri, ũguo rũhonge rũrũ rũkĩorotwo kũgĩa na ũhoti wa gũkũria ikĩro cia Kenya. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.